Nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa ũmũthĩ tũtanagĩtonya ndeto cigĩmainie na macani. E, na no ndĩũka no ndĩingĩria ona ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na ũhoro wĩgiĩ mũrũgamo wa ngirigaca ya yorĩire kũ. Nĩ wakĩona ndĩna andũ ta generation ithatũ. Ndĩna baba baba, ndĩna mũndũ mũkũrũ hanini kũngĩra na ũngĩ mũnini kũngĩra, koguo tũkũrora generations icio cihutanĩtie atĩa na ũhoro wĩgiĩ cai. No tũgakĩambĩrĩria na kiugo kĩa Mwathani Aroma ithatũ inya. Aroma ithatũ inya. Eh, aca ona hanini, aca ona hanini, ona andũ othe mangĩtuĩka a maheni, Ngai egũtũũra e wa ma, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkwaria no mũhaka wonekage atĩ wee waragia o maũndũ ma kĩhooto, na no mũhaka ũhootanage rĩrĩa ũgũtuĩrwo. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Aroma ithatũ kamũhari ka inya, mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩtonya thĩinĩ wa ndereti itũ, ngwambĩrĩria na mũthuri ti Hudson Moffat Kamau kuma Makomboki Tea Factory, ngwĩciria nĩ kũrĩa mwena wa Ndaka-inĩ thĩinĩ wa Murang'a. Baba karibu sana. Asante sana njamba ya wĩra. Koguo nĩwe ndĩ njamba. Ĩĩ. Na hatirĩ nganja. Ngũthikagĩrĩria mũno. Ndĩraigua andũ matige gũthaka nakĩo. Karibu sana baba tondũ ndakĩo gĩatũma ngwĩte baba tondũ ndĩrenda kũrora mathĩna maya ma macani ũrĩa mokĩte na generations. Karibu sana gũkũ gwĩtagwo Kĩmũrĩ. Thank you. Kũhana atĩa kũrĩa Ndaka-inĩ? Ah, Ndaka-inĩ nĩ kwega. Ĩĩ. Eh, mwena wa Makomboki, Ndaka-inĩ mwena wa Gatanga. Rĩu ndemu rĩ, tondũ ta niĩ itakĩũĩ mũno rĩ. Yes. Eh, ndemu ĩno mugaga yanyu ya Ndaka-inĩ rĩ. Yes. Eh, gĩthĩi kĩ hakuhĩ? Ĩĩ. Ĩ haha ya maĩ? Eh, Ndaka-inĩ ona wĩ itinga rĩna Makomboki nĩ ũrona maĩ ma Ndaka-inĩ. Ĩĩ. Ũguo rũĩ rũrĩa rũnene nĩruo rwahingĩrĩirio rũgĩkua maĩ rũkĩrehera andũ a Nairobi. Otherwise tũciĩ tũrĩa tũitĩrĩire rũĩ rũu rũkiumĩte kũrĩa tũrĩmaga macani. Rĩu we ũrarũgamire na ũrathurwo. We nĩwe rĩu Niĩ mũikarĩri gĩtĩ? nĩ niĩ chairman wa board ĩno njerũ. Ĩrĩa ĩrathurirwo. Ĩrĩa ĩrathurirwo. Hararĩ na ĩngĩ mbere. Harĩ na itĩ mbere. Yes. Na kĩndũ wangenia wauga atĩ njũĩ nene ciĩkagĩrĩrwo nĩ tũrũĩ tũnini. Ĩĩ. Na nĩũĩ noguo siasa andũ maroria atĩ kana arĩa aingĩ magĩrĩire gũkorwo makĩ makĩitĩrĩra tũrĩa tũnini. Icio icio nĩ njũĩ nĩ wanyita baba nĩ atĩa ndĩrageria kuga. Ningĩ twĩna mũthuri ti John Mĩthamo ũĩkaine ta wa Susana kuma ngũmĩtaga ndima-inĩ no nderwo nĩ Ndima Tea Factory. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Kavata athomithagia kũrĩa Kĩrĩnyaga, ngwĩciria aumĩte itũra rĩu. Karibu sana mũthuri ti John Mĩthamo. Asante. Ũrĩ o kuo? Ndĩ o kuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndona we wĩ thutha hanini rika-inĩ rĩa baba. Nĩguo. Ĩĩ. Nĩguo. We nawe nĩ gũthurwo ũrathurirwo gũkũ Ndima Tea Factory kana we ũrathire na mbere? Nĩ gũthurwo ndĩrathurirwo. Koguo wĩ mũndũ mwerũ wabici? Nĩ gũthurwo ndĩrathurirwo. Ĩĩ. No kwĩ hĩndĩ ndarĩ mũthure. Ĩĩ. Ngĩhagũrwo. Nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro ũyũ wa wa mũkũria. Nyumĩte itinga rĩu rĩtagwo Ndima Tea Factory. Na Ndima ĩtagwo Ndima nĩ ũndũ wa ndia, ndia nĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na Mathĩra mwena wa Mathĩra. O ndia. Ndia, Ndima. Mwĩ harĩa mũhaka-inĩ. Twĩ harĩa mũhaka-inĩ. Ĩĩ, no inyuĩ mũtigĩthiomaga. Nĩkĩo tũkĩrĩ hau. Na nĩ ũrĩ cai? Niĩ? Ĩĩ. No ũgĩthurwo ũtakĩrĩ na cai? Kiro nĩ nginyagia o kĩndũ ngiri twendi. Ciaku? Ĩĩ. Ũkoretwo thĩinĩ wa ũrĩmi ta mĩaka igana ũguo? Eh, ti mĩaka ĩrĩ. Ĩĩ, ikũmi, twendi, thate. No thate ndĩngĩkinya. No ĩkinye twendi. Baba ũrĩmĩte macani mĩaka mĩaka ta igana ũguo? Kuma rĩrĩa wahandire gĩtina kĩa mbere, either kana nĩ gĩa kũgaĩrwo kana nĩ gĩa kũhanda. Yeah, okay. Eh, nĩ nĩ njuge macani ma my parents marĩa rĩu maracokire kũngaĩra mahandirwo 1963. Hĩndĩ ya wĩyathi? Ĩĩ, twauma o wĩyathi ũguo. Ona ndĩ ũmwe wa arĩa mendire itegũ tondũ menjagĩrwo itegũ cia 3 feet ndĩ kahĩĩ nĩguo macani macio mahandirwo, na ndĩ ũmwe wa arĩa menjire marima macio. Thutha-inĩ my parents nĩ magĩcokire marangaĩra, no makwa ma kwĩhandĩra ndahanda 2000. 2006 rĩu makwa ma kwĩhandĩra. Ndĩ mũgima oro ũguo. Ĩ. 2006. Ĩ, rĩu twarĩkia kũruta wĩra na gũkũ, ũkaigua rĩu nĩ ngũcoka na mũciĩ. Koguo wathiĩ retire? Rĩu you are preparing to go to retire. Nĩ kwĩharĩria ũreharĩria gũthiĩ retire. Na ũkarũgama na ũgathurwo. Thank you. Ningĩ Yes. twĩna Irũngũ Nyakera, mũikarĩri gĩtĩ Kenya Tea Sector Lobby. Rĩu inyuĩ nĩguo ndĩrerwo ĩtagwo. Ĩĩ. Karibu sana. Asante sana. Ũrĩ okuo kũrĩa mwena wa Murang'a? Tũrĩ okuo. Ĩĩ. No tũragĩthiĩ na mbere kũrũĩrĩra ũrĩmi, na mũno ũcio wa macani na wa kahũa. Mũno tondũ o ũguo akĩigua twagwetwo nĩ ciana cia arĩmi. Nacio ciana cia arĩmi ciagĩrĩire gũkorwo cikĩarĩrĩria aciari aitũ, na tũkamahe mũgambo, nĩkĩo matũciarire magĩtũthomithia na magĩtũrera nĩguo tũmarutĩre wĩra ũcio. Wathomithirio na macani? Ndathomithirio na macani kũrĩa Kĩru Tea Factory gwitũ, mbere twatwaraga kũrĩa Gatũngũrũ, na no ithuĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩaka Kĩru Tea Factory ndarĩ o kuo, makĩrĩha mbeca icio cia gwaka factory, na rĩu tũgĩthamia gũkũ Kĩru Tea Factory. Koguo nĩ thomithĩtio na mbeca cia macani. Na ũrarĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gwĩtia mogarũrũku? We, Ĩĩ. nĩ ũrĩ macani? Nĩ ndĩ macani. Na KTDA yugaga ndirĩ, na arabu maita mangĩ ĩkauga ndikinyagia kiro 1000, koguo ndimenyaga kana either ndĩ macani manini kana ndirĩ, ndĩkoragwo sure onao. Na No, mena interest records. yaku nĩ nĩkĩ? Interest. Kũrũĩra Nĩ a baba na macani. Nĩ harĩa ingĩkena ingĩona ũrĩa Dithemba gwokaga rĩ, nĩ Dithemba bonathi yarĩhwo itũra igima gũtirĩ kũndũ gũtanungaga nyama. Mũndũ ũyũ gwitũ nĩ gwa itũngũrũ. Rĩu na inyuĩ No rĩ, tũrigwo mũno. Rĩu itũngũrũ icio cianyu rĩ ciagũragwo mũno rĩrĩa andũ aya mararuga nyama, tondũ no matirahanda itũngũrũ. Koguo economy rĩ ĩgakorwo ĩgĩ circulate area ĩyo. Ndwakinyaga handũ ũkũrio nĩ rika rĩaku tondũ ũkiumĩte thĩinĩ wa corporate world. Nyakera nĩ ndũ ũratindanĩra na andũ aya a igara? Ti rĩmwe. Ndwarĩ na stigma? Ti rĩmwe, nĩ maita maingĩ mũno andũ manjũragia, we tondũ nĩ ũkĩrutaga wĩ corporate, warĩ bengi, ona thaa ici ũngĩenda wĩra ndũngĩaga Tiga kũndũ. ũgĩte ndiũĩ kana no woire Africa. Ĩĩ. No, no, ndaregire mawĩra, he mawĩra maingĩ hetwo ona thutha wa ndauma PS, no ngona niĩ bata wakwa nĩ ndĩrenda gũkorwo ngĩrutĩra wĩra niĩ mwene, na kamweke karĩa kangĩ ndona ka gwĩka maũndũ rĩ ngarutĩra mũingĩ, ngateithia harĩa ingĩhota. Na wĩ mũnini rĩ, ta rĩu nĩ ndĩyũragia atĩrĩrĩ, no njũragwo nĩ ũndũ wa maũndũ ma bũrũri? Nduonaga mũndũ witũ ta tondũ wĩna bamĩrĩ nini, mũndũ mũnini tũngĩũragwo nĩ ing'ang'o ici ira control ũhoro wa andũ amwe njiguaga me nginya meri. Ndũretigagĩra kũragwo mũndũ witũ? Nĩ rĩu Ngai witũ arĩ igũrũ, e gĩtĩ-inĩ. Na wĩra ũrĩa To gĩikarire njegeke-inĩ yake. Rĩu, na rĩu o ũguo ũrarutĩra andũ wĩra rĩ, na nao marũgamaga nawe na mahoya. Koguo nĩ njũĩ tondũ nani no ngĩmenyaga andũ othe ona tũkĩambĩrĩria haro ici, tondũ twambĩrĩirie harĩa na Moffat. Nĩ manjĩraga andũ aya no makũrage, ya? Na ngauga no ona manjũraga rĩ, kĩhoto rĩ gĩtingĩũragwo. Is it worth it? I think it is worth it. It is worth it. Mũingĩ ũrĩa wa Musa. Mũingĩ ũcio wa Musa rĩ, harĩ o ũmwe erĩ makaugaga narĩ mwega, nĩ atũteithirie. Kũu kwĩna mwĩhoko. Kwĩna mwĩhoko. Na Lakini mwĩhoko ũyũ ũthondeke o haro-inĩ ĩyo, kwanja rĩu to ũguo tũkũgwetete ũhoro wa Cinga. Ũngĩrarũria gĩkeno kĩa andũ across the country. What is the, nĩkĩ To gĩkĩ? Nyĩrĩ, Tondũ to andũ Murang'a. a kũndũ gwa itũngũrũ na waru rĩ, matiranyita na mũcere. Nĩkĩ gĩkĩ? Andũ marakena atĩ kwĩna ithurano, atĩ mũthuri wa kũrĩa gwa itũ Nĩ warĩ nĩ ahagũrwo. aingatwo. Across board. Nĩ andũ aingĩ nĩ ahinyĩrĩrie. Na twaria ũhoro wa kũhinyĩrĩrio kwa mũrimũ wa macani rĩ, tũraria ũhoro wa kũhinyĩrĩrio kwa mũrimũ wa kahũa, wa mũrimũ wa itũngũrũ, wa mũrimũ wa igwa. Koguo mambĩrĩria kuona ũgarũrũku thĩinĩ wa macani rĩ, nĩ maramenya ona ihinda rĩao nĩ rĩroka. Tondũ thaa ici ithuĩ ndũrakĩona nginya mbiru ya kahũa ĩ kũrĩa, thĩinĩ wa mbunge. Ũhoro ũyũ ũngĩ wa waru na iria tayari icio nĩ cirathondekirwo mbiru icio. Koguo nĩ marambĩrĩria kũgĩa mwĩhoko othe. No kũngĩaga gũkorwo na ũgarũrũku handũ rĩ, andũ othe makaga mwĩhoko. Koguo andũ Na magathĩna. Magathĩna na maka, na macartels namo rĩ, makona ta gũtirĩ ũndũ matangĩka, gũtirĩ ũndũ koguo hĩndĩ ciothe magathiĩ na mbere o gũcaria mbeca nyingaingĩ kũhinyĩrĩria mũndũ mũrĩmi, no mona nĩ mambĩrĩria kũnyitwo, makambĩrĩria nao kũregeria. Nĩ njũĩ nĩ gũka nginya ũhoro wa macira. Rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ gwĩka kĩbindi gĩkĩ, nĩ ndĩratuĩra tuĩra ngiri hanini atĩ nginya ũrĩa kũrarĩ anga na sacco ya gũkombithia anga macani manyu, anga magatũmĩrwo, anga nĩ mwendagĩrio bataraitha, anga kĩ maũndũ matiganĩte. No rĩrĩ, mũthuri ti Hudson, ũrenda kũrehe ũgarũrũku ũrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ tuonaga nĩ kwagĩa na ũgarũrũku, no na arĩa moka, nĩ ngũririkana ta 2002 ndonire andũ, ũngĩonire mbica ya andũ arĩa mahũraga Moi, magĩcoka mũthuri ti Moi wa Kibaki nĩ oka wa mbere, mambire magĩcenjia nginya thuti, nginya rangi wa njuĩrĩ, nginya kĩ. Ũkona mũndũ atĩ arũgamĩte ũguo, nĩ njũĩ Nyakĩara no acokire ũkore athi mũndũ ũmwe na thuti ya kĩndũ mirioni 1. Rĩu we baba rĩ, ũkũrehe ũgarũrũku ũrĩkũ wĩna megutha ma gũtigĩrĩra atĩ andũ a gũkũ makomboki nĩ megũteithĩka, nĩ mekũrĩhwo bonus? Ũgarũrũku nĩ ũrĩkũ, kana no gũcenjania tu, ũyũ nĩ ehera nawe nĩ woka? Tondũ nderwo atĩ nĩ inyuĩ mũtongoragia na bonus. Kwĩ mogarũrũku maingĩ mũno tũrenda kũrehe, no magarũrũku macio mothe, bottom line kana harĩa mũico kabitha, nĩ mbeca. Nĩ mũrangi. Nĩ mbeca iria igũkinyĩra mũrĩmi wa makomboki na matinga marĩa mangĩ mothe. Na nĩkĩo andũ aya na ithuĩ, okay, andũ aya mena megutha kũngĩra, no na ithuĩ twĩna history ya kũmera ndũkagere haha, gerai haha. Ĩtagwo institutional memory. Yes, ndũkagere haha, tũkũgera haha. Na magacoka magagĩkorwo nao nĩ mena kũigua na gwĩtĩkĩra atĩ twĩna kaũndũ tũngĩmera. Na nĩkĩo tũkinyĩte haha rĩu tũkinyĩte, nĩ ũndũ wa gũtukania that historical memory na dynamism ĩyo ũrona menayo megutha, Nyĩrĩ, Chinga, kũ me Ndima, tukamera ũguo noguo, na nĩkĩo tũkinyĩte haha. The bottom line nĩ mbeca. Director acio Cigana? othe marathurirwo. Cigana nĩ cigana tau mũrĩhagwo? Nĩ irĩkũ hihi mũratanya gũkarĩha andũ? For example now, mbere tũrarĩhagwo ciringi 16 per kilo mũico wa mweri, nĩ irongereirwo iroka 21, no tũrauga it is not enough. Icio nĩ iraigana? Icio 21 itingĩigana. Kilo? Still itingĩigana, tondũ tũroiga harĩ mbeca tũpromisĩtwo nĩ watho ũrĩa warehirwo nĩ Munya, ũgĩcoka ũgĩteng'erio igoti-inĩ, na promise ya mbeca icio cia watho ũcio nĩ 50% kana nuthu ya mbeca iria ciendio thĩinĩ wa auction. Na mbeca cia auction, angĩkorwo auction ĩgũkorwo ĩrĩ ya haki na harari, ĩtarĩ na manipulation, icio nĩcio mbeca tũgũkenera. Twerwo cai wanyu wendio mbeca ici na ici, nĩcio nuthu yacio nĩ wanengerwo, nĩgetha ndũgathiĩ gũkomba bengi, o mbeca iria irĩ ciaku. Kuma hau rĩu maũndũ mothe nĩ mekwambĩrĩria. Tũrakĩrwo atĩ mweri ũyũ, baba, mbeca itirĩ bengi, igekĩrwo rĩ? Kinya ndagĩka ĩno mbeca itirĩ bengi, nĩ ũndũ KTDA nĩ ĩgwatĩtie, ĩkegwatia atĩ tondũ wabici ciao nĩ ciaingĩrirwo, macini ciao nĩ Atĩ nĩ ciathogirwo. Mairwo. Nĩ mairwo, title deed nĩ ciathire. Ũgakĩũria kĩndũ ta title deed irahutania na kũrĩhwo kwa mbeca nakĩ? Ningĩ we are told macini nĩ kũ inspectwo cia inspectirwo, nĩ kũ inspectwo na igĩtigwo ũguo. Kũrĩha mbeca cia mweri, matikae gũtwĩra ciathire ciaikũrũkire. Mbeca cia mweri ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ ndĩhe. Mini bonus mũrĩmi akoretwo etereire, na nĩcio etereire. Mini Na bonus ndakaheo. Ĩrĩhagwo maita maigana harĩ mwaka? Eh? Mini bonus ĩrĩhagwo rĩ? Mini bonus ĩrĩhagwo tu rita rĩmwe, na nĩ mbeca cia cai ũrĩa wendetio mĩeri 6 ya mbere ya O mwaka. Nuthu ya mwaka. Ũrĩa wambĩrĩirie July last year kinya rĩu December, kinya December ya 2020. Icio mbeca nicio irĩhagwo mini bonus, ikarĩhwo mweri ũyũ. So rũgano rũrũ rwa gũkũ igũrũ rĩu rĩu rũtirĩ handũ rwagwa. Koguo mwĩna thĩna na KTDA? Eh? Mwĩna thĩna na KTDA? Mũno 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 mũno, ũcio ti Rũrũ thĩna. nĩ rũgano rwa makomboki. Nĩ nĩ rwa Kenya rũu ndaria, rwĩ rwa makomboki, no rũu nĩ rwa Kenya. Atĩrĩrĩ mũthuri ti mĩthamo, mũtiakĩoya mathĩgĩ mũrĩ acerere mũno? Tũtirĩ acerere. Ĩ tondũ atĩ gwatuĩka atĩ nĩ rwĩmbo rwa gatuĩria, kĩrĩro kĩrĩa gĩ Kĩambu nokĩo kĩ Mũrang'a, nokĩo kĩ Nyĩrĩ, nokĩo gĩkũ. Kandũ aya manyitanire othe makĩmũnyita mĩgwate na mwacoka mwaikara. Wa mbere tũcokerie Ngai ngatho nĩ atĩ mũthenya ũyũ nĩ ũrakinyire, na tũcokerie thirikari ya mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta ngatho tondũ ũndũ ũyũ ndũngĩronekire. Andũ aya bwana wa ihũra, reke ngũhe karũgano. Kũiya ta rĩu gũkũ ũrutaga wĩra, ũgoka ũkandĩkwo, mũndũ ũyũ wa kwandĩka ũgacoka ũkamwĩra rĩu ikara mwena ũrĩa, nĩ ndĩrĩkwĩraga ũrĩa ũgwĩka atĩa, ũgwĩka. Rĩu ũguo nĩguo twĩkĩtwo mĩaka ĩyo yothe, na tũtũire tũrĩ rĩu wakĩrwo mũthuri ũyũ ũguo akwĩra ĩ rĩrĩa ahandire gĩtina gĩake kĩa mbere ĩ atũire arĩ mũhatĩrĩrie kuma hĩndĩ ĩyo 2006 mũkũria wa cai bwana wa na ihũra ithe kũrĩa 1963. Ĩ mũkũria wa cai bwana wa ihũra, ngũhe karũgano. Nĩ ũiguaga andũ na gũkũ gwa cukari thirikari nĩ yathiĩ yamehereria mathirĩ, ũkaigua gwa kahũa nĩ mehererio mathirĩ, ũraigua mũkũria wa cai akĩarĩrĩrio handũ? Aca. Ũgathiĩ ũgakora andũ aya na niĩ gĩtũmi gĩa ngorwo ndĩna bata wa gũkorwo handũ haha wa ihũra nĩ atĩ no mũhaka kĩongo gĩkĩ kĩa nyoka ĩno gĩke atĩa, kĩrengwo nĩkĩo mũkũria one indo ciake. Kĩongo nĩ kĩrĩkũ? Kĩongo nĩ andũ acio ũraiguire, acio ũragweta a mĩaka 26, acio maikarĩte mĩaka ĩyo yothe, mathire magĩtua kambuni-inĩ yao ti ya mũkũria. No ũcio ũhoro rĩu nĩguo tũrarĩkia. Tũracokeria Ngai ngatho mũno tondũ ũkombo ũcio tũkoretwo naguo waihũra ndũĩ ndaigua kwanyu kwa itũngũrũ. Ĩ na mboga na minji. Kũu ndũngĩkora mũndũ, ndũngĩkora mũtumia akĩrĩra ũhoro wa mĩrimũ ya mahĩndĩ. Atumia a kũrĩa gwitũ macani-inĩ othe nĩ mainamire. Makũmamunya nĩkĩ? Matingĩmamunya tondũ gũtirĩ kanyamũ kangĩ mangĩkĩona kũu atĩ mahande itũngũrũ kana Njigua waru. atĩ wahanda macani nĩ mathũkagia tĩri. Atĩ ona ũngĩmunya gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩhanda kũu. Kana mũtirĩ mweka ũtuĩria ũcio? Ũtuĩria nĩ twĩkĩte tondũ ona ithuĩ twakinyĩte handũ tũkarakara nĩmo. Nĩ ũkĩhande thara ũkũrĩ No rĩu wageria kũrora ng'ombe nĩ kĩrĩkũ kĩega ĩ, ũkona reke njikare ona ũkombo ũyũ ĩ, tũhoe mwathani mũthenya nĩ ũgeka atĩa, mũthenya nĩ ũgakinya na nĩ ũrakinyire. Ta twĩre ta ĩrĩ itanoka kũrĩ Nyakera, KTDA nĩ atĩa ĩramwĩkire? Tondũ ndageria kwĩyũria KTDA rĩ ĩti rũhonge rwa thirikari. Nĩ ndũ ĩno, nĩ ndamathi ĩrĩkũ ĩno yatũra ĩthĩnĩtie mũrĩmi na ihinda iraihu ũguo? Tondũ ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu ndũngĩnjĩra handĩte itũngũrũ kũndũ gwĩtagwo Kenya-iti atĩ kwĩ watho ũgũka atĩ ngendia ũrĩa ngwenda. Kaĩ ona inyuĩ mũtangĩrarehire macani gũkũ ũguo, ũrĩa tũigue nĩ mũrenderia nginya macani marigiti. Rĩu bwana Mũkĩarĩre mĩarĩro. Bwana wa ihũra, thĩna witũ nĩ ũmwe cai-inĩ. Ũgakora atĩ inyuĩ itũngũrũ cianyu mwahanda mwatwara thoko nĩ ũigagĩrwo mbeca? Aca. Ũinũkaga nacio. Ciatua kũbutha tũmenya wagaga mbia nĩ ciabuthĩra mũgũnda. Ciabuthĩra Ka mũgũnda. bei ti njega. Rĩu ũguo ithuĩ nĩ tũramenya cai no ũranyuo rũraya, no ndũkanengerwo mbeca ciaku wĩkĩre ũrenda gwĩka nacio. Ndũngĩhota kwendia cai waku straight rũraya. Mĩhĩngo ĩyo yothe ĩ ndĩagĩũkire nĩ ũndũ wa ndamathi ĩyo tũraria ũhoro wayo. Tũraria ũhoro wa KTDA kana ũraria ũhoro wa kĩ? Ndamathi ya nũ? Tũkĩaria ũhoro wa KTDA, KTDA is an international brand. KTDA nĩ kambuni, no andũ arĩa maikarĩte kũu kambuni-inĩ ĩyo, arĩa mamĩtuire nĩ yao, nĩo mathũkĩtie rĩtwa KTDA. Rĩtwa KTDA rĩtirĩ ũru handũ. KTDA ĩrũgamĩrĩire kĩ? Kenya Tea Development Agency. So ti rũhonge rwa thirikari? Ti rũhonge rwa thirikari. Nĩ kambuni. Kwĩ hĩndĩ rwarĩ rwa thirikari. Andũ aya nao magacoka mageka ũguo. KTDA rĩrĩa yatuĩkire agency, magĩtua nĩ yao tondũ nĩ yathiĩ mwena ũcio. Nĩwaigua bwana wa ihũra? Rĩrĩa kwĩna thĩna magacoka gwĩ thirikari. No rĩrĩa gũtarĩ na Compromise thĩna. kana? Kana magathiĩ kwĩhitha kũrĩ mwena wa thirikari? Kwĩhitha mwena wa thirikari. No rĩrĩa Koguo ti parastatal. Ti parastatal, nĩ kambuni ya mũkũria, kambuni ya mũkũria, no thĩna ti rĩtwa KTDA, na hau nĩho andũ mahĩngĩcagĩrwo nĩ andũ arĩa maikarĩire itĩ KTDA, na ti andũ aingĩ, nĩ tana. Atĩrĩrĩ Nyakera, andũ ana tu nĩo matũra marĩragia arĩmi a macani. Ĩĩ, actually Arũme ana. Nĩ ana. Atĩ nĩ mekũhota kwĩhitha thirikari-inĩ. Ta rĩu ndĩ ngũthomaga twĩna producer wakwa Joan, atĩ nĩ ta ũrĩa wonaga kana gagacogotha gagacogotha kũrĩa kũrĩ ihĩ agoka akehitha rungu nguo-inĩ cia nyina. Atĩ ũguo nĩguo andũ acio matũraga. Nĩguo matũraga. Ona ti ana, ona arĩa oru piũ nĩ erĩ. Tũtigarie rũkĩmagweta marĩtwa. Tũtikũmagweta. Ndina bata na macira. Tũtikũmagweta. Andũ nĩ Ndaigua mamoĩ. atĩ mũtũraga macira. Tũtũraga macira, andũ nĩ mamoĩ, ona ndauga nĩ erĩ, na wa gatatũ nĩo ĩkaine, no acio erĩ nĩo arĩa oru piũ. Matigĩtongete mũno. Matongete mũno, no nĩwona mbeca cia Wanjikũ ona cia gũtongia rĩ, cia ũici rĩ, tigũtwaraga haraihu, tondũ nĩkĩo ũrona ona andũ makũrire rĩ, no maracaria ingĩ, no matiraiganĩra. Mĩaka 26. 6, na harĩ yo harĩ ĩrĩa akoretwo arĩ chairman wa kũrĩa KTDA. Atĩ nĩ areheririo. Nĩ areheririo kũrĩa factory, nĩ areheririo. Factory ĩrĩkũ? Acinga na nĩ wakĩona mũndũ kũrĩa holding KTDA ũkoragwo ũkĩrũgamĩrĩra factory ĩrĩa ĩgũtũmĩte. Ta thathaũrĩra mũndũ ũrarĩma itũngũrũ atĩrĩrĩ, tondũ tũrĩ andũ atuhu mũno ithuĩ, rĩrĩa tũraigua ndeto cia cai tũtiramenya nĩ atĩa mũroiga. Tũraigua tũcenjanagia mboga na mũrokaga kũnyua gacai. Na tũkanyua, no tũnyuaga cai mboga. Rũciũ twĩna itũngũrũ, rũciũ twĩna nyanya, ithuĩ tũtindaga ũguo. Ta twĩre, ta tũ unpackire KTDA na mathĩna marĩa meho, nĩguo tuge atĩrĩrĩ, mũrĩmi ndagakorwo tu ciĩragwo nĩ iringaga kĩreru itanaingĩra kanua, akorwo tu no gĩkeno kĩa nyoni atĩ marakena haha, no ningĩ ũcio auga thũng'a icio ningĩ coke mũthiũrũrũke kana imũgũre, njiguaga atĩ mamũgũraga becũ. Ũrĩa wa Susan auga rĩ, nĩ ma KTDA ti njũru, na nĩguo tũrera arĩmi na tũkera andũ arĩa angĩ othe. KTDA, he thĩ ĩno, arĩa metagwo aggregators a kũnyitithania arĩmi anini nĩguo makahota kũmacarĩria thoko cia nanja, tondũ we wĩna ĩka ĩmwe rĩ, ndũngĩona thoko ya nanja, ndũngĩhota kwendia macani maku rũraya. So aggregator ĩyo rĩ nĩ KTDA, na nĩ structure njega mũno. KTDA nyene ĩkoragwo ĩyũnĩtwo nĩ factory 54 cia bũrũri. 35 ya icio ikoragwo mwena gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Central. Ta njokereria hau atoiga atĩa? Ownership. Ownership ene ya KTDA. Ene KTDA nĩ factory 54. TDA. Ĩĩ. Nĩ factories 54. 54. Mount Kenya. Mount Kenya nĩ 35. 35. Na rĩu ici ingĩ Rift Valley na kũrĩa Western nĩ ici ingĩ 19. 19. Nĩkĩo kuona nĩkĩo inegene rĩrĩa inene mũno nĩ rĩa gũkũ Mount Kenya. So 65%. 65%. Arabu ũhoro-inĩ wa arĩmi arĩa me factory icio ciothe nĩ 660,000, arĩmi 660,000 nĩo arĩa arĩmi me factory ĩyo ĩrĩa rĩu manyitanĩtio magatua KTDA. Wĩra wa KTDA nĩ ũrĩkũ? Nĩ rĩu factory mũrĩmi atua macani make matwaragwo factory. So waroka. Waroka Na nĩ kĩgara. watua. Watua merĩ na mũrũri. Merĩ na mũrũri na thata njororo. Ũgathiĩ harĩa center. Na mbũmbũ njiguaga njirũ ndungu mũno. Ĩĩ, rĩu icio citithimagwo. Ona irumaga. Nĩ irumaga andũ. Rĩu Joan nĩ abatiĩ kũmenya nĩ njũĩ maũndũ macio. Nĩ wa kahũa-inĩ. Ĩĩ. Na rĩu ũgatwara kũrĩa center ũgathimĩrwo. O mũthenya oro ũcio. O mũthenya o ũcio. Na njĩragwo mũrĩhagio mũndũ ũratua arĩhagwo kĩ? Ciringi Arĩhagwo ikũmi? ciringi 10. Okay. Nĩ hena mathabu rĩrĩa tũthiĩ tũgĩkaga. Koguo ciringi 10. Amwe nĩ marĩhagwo Ũcio ikũmi na arĩhagia. ĩmwe, no 10 nĩcio kũrĩa kũingĩ. Rĩu iria arĩhaga. Arĩhagia gũtua. Tondũ o ũguo kugĩte nĩ ene macani arĩa aingĩ ti rika rĩakwa. Nĩ andũ akũrakũrũ, koguo matingĩhota gũkorwo magĩtuĩra macani maya, na mathomithia ciana ciao nĩ ciaumire cigĩũka taũni, na icio ingĩ nĩ ikuaga nduthi, koguo Nĩkĩo makoragwo na andũ aingĩ maramatuĩra. Na macani mau mathi factory rĩ, kũu mathiaga magathĩo, na kuma hau magakuo magatwarwo Mombatha, kũrĩa rĩu mathiaga makendio. Auction ya macani ĩrĩ Mombatha. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene, Ũramũrĩha o kiro ciringi 10? Ĩĩ, ũramũrĩha o kiro ciringi 10. Nĩkĩo tũkuga Either we ũtue kana wandĩke mũndũ. Kana wandĩke mũndũ. Ciringi 10. Ĩĩ. Ũrĩcoka kũgũrĩrwo na kĩ iria ndaigua baba akiuga? Rĩu- Ka 21. He mweri rĩ, mararĩhanaga ciringi 16. Atĩrĩrĩ, ũtuithie na 10. Ĩĩ. Rĩu we ũkorwo ũrathondeka 6. 6. Koguo mũtui ena mbeca nyingĩ gũkĩra. Ena mbeca nyingĩ gũkĩra, no rĩu nĩho icio ingĩ kũratua, icio tũrauga cigagĩrwo mũndũ, aigagĩrwo akaheo na bonathi. Main bonus. Rĩu hena mini bonus na Na mini bonus bonus. Rĩu biũ. Ĩĩ, rĩu ta mwaka mũthiru rĩ, bonathi ya kũrĩa kũndũ kũingĩ ĩrarĩ kĩndũ ciringi 20 kana 25 hau ya. Koguo wongerera 16 na 25 na 25 rĩ, ũgakora andũ aingĩ mararĩhagwo na average ya ciringi 40 he kiro. Koguo mũtui nĩ wamũheire 10, we agatigwo na 30. No 30 ici rĩ, he maruta, he marĩhi, he bataraitha, O, ti kaba ngĩtuĩke he mũtui. gũcehithia. Ti kaba nduĩke mũtui wa macani. Mũtui, by the way, ũngĩtua wega rĩ, Ona nĩ ũgũthondeka mbeca. Nĩ ũgũthondeka mbia, tondũ nawe ndũkũigĩrwo. We wathiĩ watua kiro ciaku 50 rĩ, kaneo maku matano kainũka ũgatua. Mũtikorania na KTDA. Ti handũ mũkanyitanĩra na KTDA. We bata no ũtue na nĩ ũkũ nginya ranji nĩ ũkũheo. Gũkũ waheo gakũmi. Koguo mũtui ndakoragwo sawa. Ndĩrageria rĩ, tondũ wĩ mũthomu rĩ, ndĩrageria kwetha business sense harĩ ũhoro wa ũtui wa macani, nkaga makwamagĩra, tondũ as a lobby, unless wĩna interest ingĩ rĩ, ndĩrakĩona tarĩ burĩ, tondũ angĩkorwo ũrĩa ũranduĩra arĩhwo ciringi 10 rĩ, niĩ na nĩ nyendie 16. Rĩu Rĩu nĩ iria 40 nĩho ngonera mĩrigo. Ĩĩ, rĩu ona ti 40, nĩ ndaigua nĩ kĩbaũ ũkongererwo mũico wa mwaka, rĩu nĩguo ciothe cituĩke 40. Koguo ũkũrĩa kĩndũ 30, wakorwo kwĩ mwaka mwega mũtui arĩe gakũmi ya no Na harĩ kau icio arĩire tene. Arĩire tene. Na njoke ndute maruta. Rĩu ciaku 30 rĩ, hena kĩndũ cia ta 10 cia maruta ya. Mbeca icio irĩ igana cigana? Ti nyingĩ. Ta he rĩrĩ, ta ndorera mbica, nĩguo njoke thiĩ kũrĩ baba na Moffat. Mũrĩmi ũrĩa ũrĩhagwo mbeca nyingĩ cia macani arĩhagwo mbia cigana? Rĩu ona Kana ararĩhagwo mbia cigana? Ona kũrĩa mwena wa Makombo, wa Makombo Ngere rĩ, ta tondũ Ngere nĩ ĩyo ya kũu Murang'a, nĩ gũkũ Murang'a njũĩ ĩrĩhagwo wega rĩ, mwaka mũthiru ĩrarĩhirwo 38. Koguo wongerera 38 na 16, 16 rĩ, nĩ kĩndũ 54. Koguo marĩhwo na kĩndũ ciringi 50 kana 60, citue 60 mũico. Rĩu ciringi 60 rĩ, nĩ ũraigua nĩguo thurwo director ũrabatara kiro 3000 ya. Koguo nĩ kuonania ti andũ aingĩ makinyagia icio 3000. Koguo ũngĩtara mũndũ ũrakinyia kiro 3000 rĩ, ũhũre maita na 60 rĩ, icio nĩ 180,000. Mwaka huo. Mwaka. Ũkĩgayania na mweri rĩ, nĩ ciringi 15,000 mweri. Ũcio nĩ wĩra kweli? Ti wĩra mwega, ti wĩra mwega. Mũtirĩ na ũndũ No- ũngĩ mũngĩka tiga macani? Macani rĩ, me mbia, macani me mbeca, no he maũndũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩguo mbeca cia macani cioneke. Ũkũnyitĩra hau. Tũngĩthiĩ na mbere o ũrĩa tũrĩ rĩ, andũ aingĩ nĩ makũmunya macani, na nĩkĩo tũtangĩtĩkĩra, tondũ nĩ cash crop ĩrarehera mũrĩmi mbeca na ĩkarehera bũrũri foreign exchange, tondũ nĩyo ya kerĩ ahe foreign exchange ana ya bũrũri. Reke nyambe thiĩ kũrĩa kũrĩ Hudson. Hudson, kũratuĩka atĩ ithĩ ici ciothe 35 kĩanyu nĩkĩo gĩtongoragia na mbara, ti mũrĩ arũi mũno nĩkĩ? Ĩ tondũ onakorwo nĩ mũroiga atĩ athuri atio ciama nĩ a ithĩ iria ingĩ mena thĩna rĩ, kwanyu ithĩ ici 35 Mount Kenya nĩ inyuĩ mũtongetie, mũtongoretio na ngundi na mĩtĩ. Mũranagia kĩ ta gĩthĩi? Number one, kĩrĩa gĩtũmaga Makomboki ĩkorwo ĩkĩoneka tarĩ yo ĩ mbara-inĩ mũno. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa twĩtaga ũmenyo. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta rĩu ciũria iria ũroria ah, bwana wa ihũra ũroria na tũka understand wĩna ũmenyo wa kĩrĩa Ona ũroria. nyumĩte gwa itũngũrũ. Ĩ, wĩna ũmenyo wa kĩrĩa ũroria. Rĩu na ithuĩ makomboki nĩ ũndũ wa kũmenya nĩ kĩĩ gitũ na nĩ kĩĩ kĩraiywo na nĩ kĩ- twĩroreire rĩu tũkaga Mwaka kũũmĩrĩria. na ũngĩ. Ĩ, tũkona mwaka na ũngĩ ngakorwo you know, ndaingĩrire macani-inĩ ngĩcanũra njuĩrĩ na igũrũ rĩu nĩ yathirire. No enjirwo nĩ Ngai. Ndenjirwo nĩ Ngai na ndĩcoke ĩngĩ na macani O maya o nĩ mũndũ ndĩro- agĩkũiyaga. Na nĩ ndĩrona macani maya kĩrĩa mararehe na kĩrĩa maraiyĩrwo na harĩa kĩragerera ndũngĩgĩkira. Mbara ĩkoragwo ĩ hau. Na nĩ ngwenda kuongerera atĩrĩrĩ, ĩno noyo business, ĩno noyo biacara ya macani ĩrĩa mũgũri kĩrĩa ũrendia toguo mwendagia itũngũrũ cianyu. Mũgũri matiganaga na mwendia, mwendia atoĩ akarĩhwo kĩ na ndana promiswo nĩ mũndũ ũrĩa wagũra cai waku atĩ ngakũrehera kĩna, no akũrehere na no age gũkũrehera. Gũtirĩ kũndũ ũngĩmũtwara. Ĩ, no akwĩra gũtirĩ kĩndũ auction, gũtirĩ kĩndũ ĩrarehire, guoguo gũtirĩ bonus. Ta rĩu ũraigua Ah, bonus. Rĩmwe nĩ mwĩtagia macani ũkauga nĩ sawa, ndwakĩendirie ndũkĩrehe macani makwa. Rĩu ona ndangĩthikĩrĩria na nĩho wĩrirwo ũyũ nĩ mũruti wĩra waku ũrĩa watani rĩu nĩwe ũrĩkwĩraga we Rĩrĩenda. Rĩrĩenda na nĩwe. Ta rĩu tũraria ũhoro wa mini bonus, mini bonus nĩ ya Ĩrĩa mũrĩmi. ĩroka tondũ rĩu twerekeire June. Na nĩwe ũroiga ona ndarĩ arang'athũka kana nĩ ekũrĩha mũrĩmi mini bonus Rĩu ya rĩu- cai rĩu nĩ wake. KTDA ĩbatiĩ kũng'athũka. Ĩni, tondũ nĩwe ĩkĩigĩte mathabu ma 6 months, nĩwe ĩthondekete, nĩwe yendire cai. Ithuĩ ona tũtirĩ tũraingĩra wabici no nĩ Atĩ ona mũthurĩtwo mũkĩrũhagia gũkũ mũtirĩ mũratonya wabici. Tũtirĩ tũraingĩra wabici. Nĩkĩ nĩ magacira? Ĩ, nĩ kwĩimbia ta mandathi. Na ithuĩ Atĩ na mena ithuĩ rĩ. macira maingĩ mũno. Ĩ, na ithuĩ rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, tũtũmĩtwo kũrĩa nĩ ũndũ wa kũgĩrĩra mũrĩmi witũ na nĩ tũĩ thĩna wake. Tũgũthiĩ twĩcekehetie tondũ nĩ tũĩ no tũrĩingĩra. Nĩ mũkũho atĩrĩrĩ, kũringana na ũrĩa ndaigua ta mũrahũrwo nĩ ndamathia rĩ, yo nĩ mbara mũkũhotana mwĩcekehetie kweli? Ĩ mũno, tondũ thirikari ĩ mwena witũ. Koguo mwĩna mwĩhoko na CS Munya? Mũno mũno. Ndaramũrĩra ng'ũrũ? Aca, twĩ hamwe nake Nĩ mũno. agwĩtiria njamba ici. Ũcio nĩ Ngai ũramũtũmire nĩgetha mbara itũ ya mĩaka mĩingĩ yone gacĩra. Atũmĩtwo nĩ His Excellency the President, na nĩkĩo twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ acio erĩ. Koguo mwĩna president na CS Munya nĩ mũkũhotana mbara ĩno? No mũhaka, twĩ three quarters kuo. Ĩ, gwatuĩka atĩrĩrĩ, mĩthamo wa Susana atĩ ũmenyo no nani ngakunyĩrwo atĩrĩrĩ, ndamathĩ ici mũragweta rĩ ciũkaga, njĩragwo anga kũrĩ ũrĩa mũthuranaga atĩ mũndũ no akũnengere kanyamũ nĩguo agĩe na right yaku ya gũthurana. Ĩtagwo proxy. Nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ proxy. Koguo nĩ kuonania no mwanyu mamwendaga, mamwendagia, mamũthiganaga, ĩ tondũ andũ aya othe maroiga atĩrĩrĩ, tũtiaga gĩthurano, nĩ ithuĩ tũthuragwo kana magathura mbia citũ, na nona marĩ na mbia no mamũrũgamĩtie ona mwarũhia no mamũgirĩtie gũtonya wabici. Na ũmenye nĩ andũ aritũ rĩ, ona president arĩ okuo, ona CS arĩ okuo, no mamũgirĩtie gũtonya wabici. Bwana Waihũra, gĩkĩ gĩtama nĩ kĩragarũrũkanire. Wa mbere, mũkũria e thutha witũ andũ arĩa marathurirwo. Ndaigua atĩ mekũmũringithia thĩ atĩ Ta takĩrĩ kĩmira. Ĩĩ, guo ndĩraiguire makiuga. Mũkũria thutha witũ tondũ nĩ aramenya gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire matũthure. Na nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe, tiga nĩ thirikari ĩno ya Uhuru, tũtingĩrĩ haha tũkĩaria ũhoro wa atĩ kũrarĩ ithurano. Mũngĩgerio na Land Rover. Tũngĩorotie rũkũngũ tondũ nĩ makĩũĩ wĩra ũcio mũno. Ĩ waihũra mũndũ atĩ mũthamaki wa bũrũri nĩ araruta kĩndũ gĩtagwo executive order, mũgathiĩ mũgaikara thĩ na nĩ inyuĩ anini gũkĩra akũria, mũkamũtwara igoti-inĩ. Acio nĩ andũ a itherũ? Aca, tikĩo ndĩroria. Rĩu ĩ nao nĩ magũkĩmenya matiũĩ, tondũ wa mbere ũguo mũthuri ũyũ agweta, o nĩ magũthiĩ kahora. Niĩ nĩndĩramerire ithuĩ tũrathire kĩwanja-inĩ mũthenya tũrathurwo nĩ akũria a cai arĩa marenda ũgarũrũku. Waihũra tũtigũtũria tũtũre twĩtagwo ngombo cia mere na mũrũri, atĩ tũtũraga kũndũ gwĩtagwo green desert. Ĩ woka ũkona kũrĩa gwitũ nĩ green theri, no gũtirĩ kanyamũ ũngĩona mũhuko. Atĩ andũ aya ona gũtirĩ kĩndũ ũngĩũka itũra ritũ tiga wonire cai kũrĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩona tiga thĩna mũtheri. Rĩu nao Rĩu ta twĩre atĩrĩ, mwarĩkia gũthurana rĩ, gũcokaga gũgathiĩ atĩa? Tondũ acio mũragweta rĩ, mambaga magathurwo ithĩi-inĩ ciao. Gũthiaga atĩa nĩguo kũrĩgĩa na representation kũrĩa KTDA? Twarĩkia gũthurwo, Rĩu tũrĩa mũrathurirwo, twarĩkia gũthurwo kuma harĩa ĩtagwo grassroots election, twambagĩrĩria kuma o harĩa buying center, mũgacoka mũgagĩũka mũgathurwo directors. Ta rĩu gwitũ twĩ directors atandatũ. Rĩu gĩkĩ kĩanyu kĩa Kĩa Ndima. Na gwitũ zone itũ ya Kirinyaga twĩna factory 5: Ndima, Mũnunga, Kangaita, Thumaita na Kĩmunye. Othe makorwo marĩ directors atandatũ atandatũ, magaikara thĩ magagĩthura ũmwe wao wa gũthiĩ kũma represent kũ? Kũrĩa KTDA. Kũrĩa KTDA. No rĩu gĩthĩna kĩrĩa tũgĩkoretwo nakĩo, bwana wa ihũra, nĩ atĩ onda matha icio tũragweta nĩcio cicokaga gũka gũkũ thĩ gũcagũra mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa rũgongo. Rĩu we nĩ ũra imagine rĩu ũikarĩte thĩ hau ũguo mũgacemania na ndamathia ĩno ĩrarutirwo Saturday, nĩ harĩ ũndũ ũngĩmĩra? Aca. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo. Koguo mũtirĩ mũrehera nduma-inĩ? Nduma-inĩ nĩ tweherete rĩu, tondũ kũringana ta Tondũ rĩu angĩkorwo andũ aya matinathurwo ithĩi-inĩ rĩ, megũcoka gũtonyerera kũ? Kana nĩ megũtonya gatagatĩ-inĩ kanyu o ũguo kwĩragwo proxy, methe ũmwe wanyu atuĩke director nĩguo mahote kũma-mutilate kũrĩa rũgongo? Rĩu ta rĩu reke ngwĩre, Saturday ndarĩ na mũcemanio na directors arĩa othe twathurirwo Kirinyaga, tũgĩikara thĩ tũmenyane, tũcire maũndũ ma gwitũ, na tũgĩkinya Jumatatũ ira kũratuĩkĩte atĩ rĩu acio nĩ manjia gwetha mũndũ ũngĩ wa kũrũgamia kũndũ kũrĩkũ, tondũ nĩ marona mũndũ ũrĩa ũgũthiĩ kũndũ kũrĩa igũrũ nĩ akũmatwarĩra kĩ mbara, tondũ ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ gũthiĩ kũrenga kĩongo kĩu. Koguo arĩa atandatũ, arĩa atandatũ, ing'ang'i ici no ciũke cioe ũmwe athiĩ akarute wĩra wao, akarute wĩra wao kũrĩa igũrũ. Andũ megitĩre mũno, na akũria ndĩramoria mamenyerere mũno, marore nũ ũrathiĩ gũthurwo gũthiĩ kũma represent kũu igũrũ. Rũgamĩrwo hau mĩramo atĩrĩrĩ, Nyakera, kaimbara ĩno ĩrĩ nditũ atĩa? Tondũ kũratuĩka icio irarĩ ikeno cia maratathi cia kũrũhia, tondũ andũ aya maroigire kũrĩa kwĩrũrua, kũrĩa ngũrũ iragiana, tũtigũthiĩ, no tweterere aya mathurwo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora. Rĩu kũratuĩka atĩ kwĩmerirwo mirioni 2, mirioni 10, mirioni cigana ũna. Mũrĩmi wa macani atara ekũhũtũra ihinda rĩigana atĩa gũcokanĩra mirioni 2, atĩ tondũ nĩetwo director akoya indo? Kĩu nĩkĩo gĩthĩna kĩrĩa mwĩnakĩo kwa ihinda rĩrĩ. Mathĩna mo nĩ maingĩ, no kwĩna kĩrĩgĩrĩro na harĩa tũkinyĩte rĩ, na we nĩ ũĩ, tondũ haro ĩno tũmĩambĩtio nawe. Kũrĩa redio-inĩ. Kũrĩa redio. Ona twĩna nĩ mĩaka makĩria ya 2 nĩguo tũkorwo tũkinyĩte haha, na ũrĩa gũkinya nginya atĩ ithurano mbere atĩ ciringi icio 21 andũ nĩ mararĩhwo, nĩ mongereirwo kuma ciringi icio 16, nĩ mararĩhwo 21, atĩ ithurano no ciĩkwo ya na directors erũ mathurwo. Directors aya mathurwo rĩ, thaa ici factory 10 tayari mena ciara 12 njerũ. Ciara 12 nĩ iria nĩ ũciũĩ, tondũ nĩ ũkĩũĩ. Ndacimenya. Ũhoro wa kambuni. Ũhoro wa kambuni, gũgacenjio directors, gũgekĩrwo aya erũ, na tũtanakinya mũthia ũmũthĩ hwainĩ, ingĩ 12 nĩ cigũkorwo ciumĩte. Ko factory 22 Nĩ magũkorwo tayari me register-inĩ atĩ nĩo directors aya erũ, ona makiuga atĩ nĩ maratathi. Directors aya athure rĩu mathiaga kũrĩa board magacemania. Rĩu kũrĩa KTD? Kũrĩa KTDA, kũrĩa factory ciao. Ona wa Susan nĩ macemanagia kũrĩa kwao. O mathuranagĩra rĩu kũrĩa? Rĩu macemanagia ithĩi-inĩ ciao. Kũrĩa ithĩi-inĩ rĩu ti ta tene, ti mbere atĩ ũrĩa nginya kũrĩa kĩhingo-inĩ matingĩetĩkĩririo. Rĩu me kũrĩa factory. Ona nĩ marathondekire resolutions tayari acio factory icio inyanya, 10 iria ciĩna cia 12 kũ withdraw cira ũrĩa wa Embu. Nĩ maraugire factory ciao citirenda cira ũcio, nĩ mambĩrĩrie Tondũ nĩ kwĩyeheria. Kĩembu nao moragia? Kũrĩa KTDA yathire kũrũgamia kĩrĩa Tea Act, Mungania Tea Factory kũrĩa director wao umĩte, nĩo mathire makĩrũgamia implementation ya mogarũrũku maya. Koguo na nĩ factory ciathire, na nĩwona tondũ factory nĩ andũ kĩũmbe rĩ, rĩu director arĩa erũ marokire rĩ, nĩ marathire nĩ marandĩkire resolution ya kũ withdraw, kwĩyeheria. Ona cira ũcio ũraiguo ũmũthĩ thaa 5, tũgũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gũgũthiĩ. Koguo maũndũ mau mothe rĩ marekĩka tondũ nĩ maronire arĩmi mena ũgarũrũku ũyũ. Ithurano ici ciothe cikoretwo cigĩkwo, gũtirĩ handũ arĩmi maracaragĩrĩrio. Matinahakwo? Matina nĩ marahakagwo matigoke, no arĩa marokaga ta kũrĩa mwena wa Ngere makĩria arĩmi 2000, gũkũ Cinga hakuhĩ arĩmi 3000. Atĩ kũu mokĩte kũingata mũthuri ũcio? Mokĩte kũingata mũthuri ũcio. Atĩ gũthurwo kũ Ndarĩ Atĩ kuo. Nake ndetirie gĩtĩ? Ndetirie, no arĩ o kũu, na nĩ atũmanĩte, nĩ athondekete timu yake ĩrĩa ĩkũheo gĩtĩ, nayo nĩ yakĩmenyekire tondũ na morio ũhoro wa mogarũrũku rĩ, tondũ mekirwo interview, morio ũhoro wa mogarũrũku gũtirĩ ũndũ moĩ, na nĩo rĩu mokĩte mahete andũ mbeca. Marĩ ngua mondo? Ĩĩ, me kũu no mondo, mena mĩhuko nĩ mĩimbu. Matigũkĩhũrwo mũno nĩ kũheo indo magacoka makendia gĩtĩ? Ah, andũ nĩ marenda ũgarũrũku ũcio, na minister rĩ, Munya nĩ anyitĩrĩire ũhoro ũyũ mũno, na ona tũkĩaria na anjĩraga gũtitukaga president atamũrĩtie ũhoro ũyũ ũkinyĩte wa macani ya, tondũ na president nake ena bata mũno tondũ nĩ aramenya o ũguo ndakwĩra 35 65% ya macani me, gũkũ. Me central. Koguo angiuma atahete rũrĩrĩ reforms ici, gũtirĩ njĩra ĩngĩ makamũririkana Andũ nayo. Marauga ndabatiĩ kuma. Ĩhĩ. Tondũ nowe tũngĩhoka. Hau nĩ tũkarĩrĩria mũthenya ũngĩ. Kĩu kiuma tu gĩakwa, icio nĩ ndeto ciakwa. Icio nĩ ciaku, icio nĩ ciaku. Ĩ, hau ndiarĩtie. No ũrauga atĩrĩrĩ, mbara ya macani ĩtongoretio nĩ president Ĩtongoretio nĩ kũhĩtũkĩra president. Minister wake Munya. Yes, na hau niho rĩu tuonete nginya rĩu rĩrĩa ũronire executive order yauma. Executive order ndĩaugire andũ Yoigire atĩa executive order? Tũtanaikirie, yoigire atĩa? Executive order Na yaugire yaumire rĩ? Yaumire mweri 12 wa gatatũ. Yaugire Mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ. Yaugire maũndũ merĩ. Mbere yaugire arĩmi metĩkĩrio gwĩka ithurano ciao, ya ti kuga arĩmi meke ithurano, ti yaheanire ta notithi ya arĩmi gwĩka, no nĩ arĩmi Nĩ gũkindĩra. metĩkĩrio gũkindĩra wendi wa arĩmi. Na nĩkĩo tũrera KTDA na arĩa angĩ, gũtirĩ handũ igoti rĩgirĩtie arĩmi kwĩĩkithĩria ithurano tondũ Ĩyo nĩyo resolution executive ya order nĩ yarũgamirio. Resolution ya kerĩ yarĩ nĩ ũndũ wa ũhũthĩri mũru wa mbeca cia arĩmi ũrĩa ũkoretwo kuo kũrĩa KTDA na ungumania ũrĩa ũkoretwo kũrĩa auction, gũkorwo na investigation ya ũhoro ũcio. Na nĩkĩo ũronire Friday ya kiumia gĩthiru, ciumia 2 thiru, detectives a kuma DCI magĩthiĩ kũrĩa KTDA na magĩthiĩ kũrĩa auction ya Mombatha kũrora na makĩoya information nyingĩ mũno nĩguo mahote gũkorwo makĩona kana he harĩa Ti kana hena mbeca cia arĩmi cirorĩra, harĩa mbeca cia arĩmi ciũragĩra. Nĩkĩo tũkwamba gũikĩria na he mũndũ ũranjũria ũhoro wĩgiĩ soko huru. Kaĩ ũtangĩtuĩka nĩ soko huru? Ũcio nĩ ũndũ ũmwe tu, atĩ auction ĩno rĩ, na rĩu haha nĩ mũbatiĩ ona nĩ kũnjĩta handũ mũthĩnje, tondũ ndĩramũhe meciria ma bata mũno, atĩ auctions ici rĩ, idevolve, cithamio Mombatha, ing'ang'i ici igũraga ciũke, wakorwo toguo ũragweta thĩinĩ wa region, tondũ wagweta macani nĩ matũra merĩ, wauga nĩ Mount Kenya, ĩtiguo ĩyo ĩngĩ wagweta na kũrĩa Rift Valley na Western. Kwĩna auctions ta igĩrĩ, ĩmwe gũkũ gĩtaro na ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa Rift Valley, kũrĩa macani marĩ. Hihi ĩyeherio kũrĩa kũratuĩka kũrĩa Mombatha. Namba 2, mĩaka 26 rĩ, indo icio tondũ nĩ cia arĩmi rĩ, igũcokio atĩa? Ĩĩ. Ĩ tondũ rĩrĩ nĩ wakĩeheria andũ ũguo mũragweta, ndaigua atĩ baba aiywo na ngandũ aya matirĩ thoni, aiywo agĩcandũra njuĩrĩ na nginya ona enjetwo nĩ Ngai atĩ no maramũiya. Tũkwamba gũikĩria twĩna mũthuri ti Irũngũ Nyakera, nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Tea Sector Lobby, na ningĩ twĩna Mĩthamo wa Susana, na ningĩ Hudson Moffat Kamau kuma kũrĩa Makombo. Tũkwamba gũikĩria na tũgũkorwo tũkĩaria cararũkũ na mũka mũtigetigĩre, iria tũkwaria ndũĩ nĩ cia kĩbũri ciothe, mwarie cararũkũ nĩguo tũkorwo tũgĩteithia arĩmi. Na no tũrĩũrania no macani kaa mwambĩrĩrie gũkũria itũngũrũ ta iu, ta iu itũngũrũ kiura roima 80. Ti mbeca njega ĩrengera ciringi 50 na waru. Ningĩ harĩ ũkĩũria, tondũ wĩ mũteti na ndũkangararie mũno, Irũngũ, nĩ ũrona ciaca iria irathiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ succession ũguo ũragweta, na ũraigua ngĩremwo nĩ kũiguithia ngoro atĩ kwĩ kũndũ president arathiĩ, tondũ ndagĩrĩire kwĩyũria atĩrĩrĩ, issues ici rĩ, na tũthuranaga o mĩaka 5 5 5 rĩ, ciagaga gũka nĩkĩ? Ta rĩu andũ arĩa marenda itĩ makiuga nĩ megũtonya iratũ-inĩ cia president rĩ, nĩkĩ tũtarĩ tũraigua mararĩ mbara-inĩ ĩno? Na no marauga, kwĩna amwe marauga tũkũkũnengera kura ũige nyũmba. Na mathĩna ma arĩmi marĩ o kuo, na maũndũ maya mothe mekuo, kana nĩ kahũa, kana nĩ ũhoro wa itũngũrũ icio, na gwatuĩka atĩrĩrĩ, nĩ ateti mathire makĩra mũthamaki warĩ gũkũ tene, ũrage kahũa, ũrage macani, ũrage iria, nĩguo andũ aya metĩkĩre gwathĩka. Tũgwĩka atĩa na maũndũ maya? Tũikĩrie tũgĩcokereria kahinda hatarĩ haraya, tũkaria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma arĩmi a cai.